Kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, aikari a Gatũndũ ya rũgongo makoretwo magĩthiĩ gwetha motungata ngũrani ma thirikari matũũra-inĩ mangĩ ta Thika, Gatũndũ ya mũhuro na Nairobi. Ĩndĩ kũhingũrwo gwa ceceni njerũ ya Huduma Center itũũra-inĩ rĩa Kamwangi nĩ ndeto ĩcenjetie rũgano rwao. Nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tũrareheirwo huduma hakuhĩ, tondũ nĩ tũrathiaga kũnene, amwe tũgathiĩ Gatũndũ tũgate mũthenya, arĩa angĩ tũgathiĩ Thika, na no ũthiĩ kũu wage gũteithĩka. No kuma huduma yoka gũkũ rĩ, nĩ tũrakenire tondũ nĩ tũrona rĩu andũ matirahũthĩra fare ĩyo nene, ndũrate mũthenya waku. Gũka Mwangi gwetha motungata ma good conduct wĩra ndĩroneirwo, na nĩ ngenereire services ciao motungata marĩa ndakora. Rĩrĩa tũrathiaga Gatũndũ, Thika, Nairobi gwetha motungata, no rĩu mũhecimiwa witũ Mr. Kururia nĩ atũreheire motungata gũkũ. Ceceni ĩno ĩrĩa yanjĩtie kũheana motungata mothe ma thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo nĩ aikari a Gatũndũ nĩ kũmahũmũra thabarĩ ndaya. Maũndũ marĩa tũbataraga akorwo nĩ indo ta mbathi kana maũndũ marĩa tũbataraga ma motungata mau rĩ, ũngĩkorwo ũndũ gũthiĩ haraihu rĩ na makorwo matiraga rĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega. No kwĩna raini tondũ arĩa mararuta wĩra me serious na wĩra wao, gũtirĩ kwara raini, ũroka ũhingĩirio ũgathiĩ, woka ũhingĩirio, koguo gũtirĩ na ũhoro wa kwara raini. Na rĩrĩ honge ngũrani cithiĩte na mbere na gũkũngũĩra kiumia gĩa gũtungata arĩa methaga motungata mao, Susan Wachira, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Huduma Center Kiambu, augĩte atĩ ceceni ĩno nĩ nyihĩtie ihinda rĩa mũingĩ rĩa kwamũkĩra motungata ma thirikari. Twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa Huduma Center yakĩtwo Gatũndũ North, tondũ nĩ hũthahũthĩtie andũ a kuma na mĩena ĩyo. Rĩmwe nĩ twamũkagĩra customers magoka, na rĩngĩ nĩ marabatara gũcoka mĩciĩ kũrehe kĩndũ document mekũriganĩirwo, rĩu makuhĩrĩirio nĩ ũtungata na kũu nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno makĩria. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ ceceni njerũ ya Gatũndũ nĩ nyihĩtie mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka ceceni ta ici o gĩcigo-inĩ kĩa mbunge, ona gũtuĩka minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi erĩgĩte kuuga atĩ ceceni ici cia Huduma Center kuma rĩu no ciakirwo nĩ ambunge, kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kweheria bajeti ya gũciaka. No ũrĩa kũratuĩkaga atĩ ID nĩ ũroya ĩgaikara ihinda inene, woya ID tuoya biometrics yaku tũmũthĩ within a week tũrakorwo tũkũreheire gĩbandĩ gĩaku. Na nĩ tũrĩ na ũtungata ũrokire mwerũ Huduma Center ũtararĩho mwena-inĩ wa ID wa kuoya new persons registration. Mũndũ arĩkia thukuru form 4 for example, anakuja na tukamũhe gĩbandĩ gĩake. James Nyoro nake orĩtie kambuni ngũrani hamwe na honge cia thirikari kũiyũkia arĩa methaga motungata mao na gĩtĩo, amu nĩo itugĩ iria cirũgamagia kambuni o yothe. Kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria nĩ kĩrĩa twĩtaga customer satisfaction. Customer satisfaction nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa werĩire customer rĩ nĩ ũrakorwo ũkĩmũnengera. Kaũndũ karĩa wakorwo ũkĩmwĩrĩra rĩrĩa aragũra product yaku kana rĩrĩa arabuy to your service nĩ ũrakorwo ũkĩmũnengera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.